Gwakwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthima ũritũ wa marori nĩ gũteithĩrĩirie kũnyihia ungumania, kuona rĩu ceceni ici cia kĩrĩu itirabatara gũkorwo na mũndũ ũracirũgamĩrĩra. Ngari ĩthimagwo na information ĩrĩa yoima hau kana ũritũ wa ngari ũrĩa woywo hau ũgatũmwo headquarter, tondũ twĩna gĩtuo, Kenha ĩna gĩtuo ya kũ receive information ĩyo yothe, na information ĩyo ĩroima tondũ station icio ciĩ kũndũ na kũndũ bũrũri ũyũ, kuma mwena wa coast, western nginya central. Ũritũ ũcio wothe watũmwo nĩ tũrahota gũ-coordinate kana kwaranĩria na bridge iria ciĩna andũ, na mũndũ ũcio akahota kũnyitwo na watho ũkoya ikinya rĩaguo. Maabitha a rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha matĩtĩrithĩtie bata wa atwarithia a marori kũhetũkĩra mĩtambo-inĩ ĩno nĩguo kũgitĩra barabara cia bũrũri. We also transcend to other public roads. That means a lot more resources is needed to do way bridge management to curb the incidents of overloading on other networks. So it's actually a huge price for the country to pay if the overloading issue is not addressed. Andũ arĩa marageria kũrĩra way bridge icio kana kũgera mĩgũnda-inĩ ya andũ nĩgetha matikae gũthimwo, ũrĩa tũngĩmera nĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya bara ici nĩ citũ ithuothe na nĩ ithuĩ tũrarĩha igoti nĩgetha twake bara ici. Koguo wewe ta mũndũ binafsi, hĩndĩ ĩrĩa wakua ũritũ ũgakĩria, ũmenye nĩ kwĩyenda ũreyenda gũkĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwenda bũrũri witũ. Ithuĩ nĩ tarĩu twĩ borithi arĩa maranyitanĩra na Kenha na contractor kũruta wĩra ũcio rĩ, nĩ twĩrutĩire kinya tũhakikice atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũra overload rĩ, acemanio nake rĩ, watho ũgagĩkorwo ũgagĩtake place ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo. Matarĩirie ũrĩa ahũthĩri amwe a barabara marakũngia wara na magacoka kũhiũria maabitha a Kenha wona mathimirwo ngari ciao rĩrĩa cianyitĩka na ikĩrĩtio ũritũ. No rĩu rĩ mamenyerete kũrora saini ĩrĩa yandĩkĩtwo harĩa ya tani 3.5. Mũndũ akariganĩrwo ekĩrwo board na ekĩrwo mũrigo nĩ ĩkĩrĩte tani 3.5. Wakora mũndũ nĩ anyitwo nĩ atwarwo igoti-inĩ, nĩ ahũrwo faini. Niĩ nĩ nyonete mũndũ akinya andũ matete matiganĩirie ngari. No ũguo tiguo biacara ĩrenda. Biacara ĩrenda wona mũndũ agũra ngari ĩyo ĩgahota gũgũteithia nĩgetha ũkĩhote kũrera family. No rĩu harĩ andũ mendete njĩra cia mũkato. Rĩu ona wenda kũgera mũkato nawe wacemania na watho naguo ũgagũikarĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Maabitha aya marĩtie hĩndĩ ya icera rĩa maabitha a rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ wa Rwanda arĩa mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũthoma maingĩ megiĩ ithimi ici iria irahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Now we don't have any way bridge. That's why actually we came here to learn from Kenya experience so that we can be able to implement in accordance to international standards. Bũrũri wa Rwanda nĩ hĩndĩ ũrethagathaga kwambĩrĩria kũhũthĩra mĩtambo ta ĩno ya gũthima ũritũ wa marori. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.